Andũ a nyũmba ĩmwe kuma gĩcagi kĩa Ndũnyũ Njerũ gĩcigo nĩ ũmbunge gĩa Kĩnangobu na arĩa magũmĩirwo nĩ mũrigo mũritũ thutha wa nyina wao gũkorwo akomete thibitarĩ wa Kenyatta mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku kumana na mũtino ũrĩa wamũtũngire arĩ kware-inĩ agĩcaria ũboco wa o mũthenya tarĩki 26 mweri wa 10 na kũrĩa mũnyiginyigi wake watũngirio nguraro nĩ mahiga marĩa mamũmomokeire. Rĩu andũ a nyũmba yake mambĩkĩte thabarĩ ya magũrũ kuma gĩcagi kĩa Ndũnyũ Njerũ merekeire Nairobi muoroto arĩ kũngania kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi 500,000 iria Mary Muthoni aretio nĩguo arigitwo, gũkũ magĩtetera itacũkia rĩrĩ makiuga matirĩ na hinya ũngĩ amu thutha wa andũ a wendi mwega gũthagania harambĩ makĩria ma ithatũ mahotete kũngania ciringi 60,000. Thiĩ rũcinĩ tene twĩna ciana ici citũ tũthiĩ na bara tũthiĩ tũkĩhotithagia tuone kana nĩ tũkuona mbia cia mamu cia gwĩkĩrwo cuma. Twauga tũgũthiĩ nginya Kenyatta magũrũ. Thaa ici twĩ flyover nĩ makĩria ma kilomita 40. Kuma rũcinĩ tũtirĩ tũrarĩa kana tũranyua. Kuma rĩrĩa mamu akomire thibitarĩ aroragwo nĩ mama witũ ũkoragwo kũu Mathare. Bamĩrĩ ĩno ĩkoretwo na ihinda iritũ ma kuona gĩa kũrĩa gĩkoragwo arĩ kĩama kĩa mwene Nyaga amu wĩra wa kũhũra kagoto ũrĩa Muthoni ararutaga nĩguo marehokete na mũico wa mweri arahotaga gũkorwo ahũrĩte kagoto ngari ĩmwe na nĩ ka mũigana wa ciringi 2,500 iria irahũthĩkaga harĩ mabataro ma o mũthenya mũciĩ gwake. Nĩkĩo nduire itua rĩa gũthiĩ ngĩhotithagia mbeca ngĩthiaga na magũrũ thiĩ ngarore mamu. Hotete gũcokanĩrĩria 60,000 na tũrendwo 500,000. Koguo nĩ tũkwenda andũ a wendi mwega, wabici cia thirikari iria cirũmbũyanagia na mũndũ wĩna thĩna ta ũyũ maingĩrĩre na nĩgetha tuone bamĩrĩ ĩno, tondũ nĩ atigĩte ciana ithathatũ iria cirarorwo nĩ ciana iria ingĩ, na nĩgetha matigathiĩ na mbere kũgĩa na mathĩna ma meciria, kũhũta na maũndũ mangĩ. Ũhoro wanakinya nĩ hau rĩtana rĩgaikio kũrĩ andũ a wendi mwega meyumĩrie nĩguo o mũndũ kũhũra njeki harĩa angĩhota, muoroto arĩ kuona andũ a nyũmba ĩno nĩ maũkwo nĩ mũrigo ũyũ ũmagũmĩire. Koguo tũmanyitĩrĩre nĩgetha operation ĩrĩa ĩ Kenyatta ĩkwo na ihenya na nĩgetha acokere bamĩrĩ yake. Na mũndũ ũngĩenda gũtũteithĩrĩria no atũteithĩrĩrie na namba ya thimũ ya ũmwe witũ wa bamĩrĩ nĩyo 07 03 218 267. Ngĩribotera Njata TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩakwa nĩ Ben Kamau wa Mbui.